Njĩtagwo Jacqueline Wamuyu kuma Mirera thĩinĩ wa Laikipia County. Nĩ thondekaga ndawa ya ngũnga na igunyũ mwanya mwanya. Nĩ thondekaga kinya yome ona foliar feeds cia kĩmerera. Nĩ ndambĩrĩirie gũthondeka ndawa ĩyo rĩrĩa ndonire itũra ritũ na kaunti hakuhĩ yothe andũ aya mahandaga mbembe nĩ marathĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa kĩgunyũ, na mageria kũgũra chemicals ikarega kũruta wĩra. Ngĩambĩrĩria kũhũrana gũkũ gwakwa, ngĩthiĩ na mbere harĩ neighbors na sooner ngĩthiĩ innovation fair na ngĩhotana. Nĩ hotete gũkorwo ngĩhũrĩra kinya Nyĩrĩ, nĩ hũrĩire Kimathi University ĩka ciao 70 ngĩhũra portion ĩmwe. Nĩ hotete gũkorwo ngũrĩte macini through county enterprise fund ĩrĩa ĩratũma thondeke ndawa ĩyo ĩrĩ nyingĩ mũno. Nĩ solution ya kĩgunyũ kĩu. Kĩu kĩgunyũ gĩtitoragio nĩ ndawa ingĩ, no cia kĩmerera nĩ iragĩtoria na igatuĩka njega, tondũ thĩinĩ wayo nĩ hakoragwo na fertilizer ĩyo ĩtagwo foliar feed. Ndambĩrĩirie na mũgwa nũgũ, ngĩũrinda hanini, ngĩcoka ngĩra twana twakwa tũngĩrĩre kĩgunyũ mũgũnda. Tũgĩũka tũgĩgĩkĩra thĩinĩ wa kamũkebe na tũgĩgĩkĩra fluid ĩyo ndarutĩte thĩinĩ wa mũgwa nũgũ. Tũkĩona nĩ gĩakua, no nĩkĩoya ihinda iraihu mũno. Rĩu ngĩambĩrĩria kũririkana mĩmera ĩngĩ tene ndonaga ĩkĩhũthĩrwo kũraga indo ngũrani ngũrani. Ngĩgeria rĩu ta mũbangi, ngĩona ndatukania nayo nĩ kĩrakua na ihenya hanini. No matumbĩ macio makĩo, macio gĩkoragwo gĩtigĩte gĩtiakuaga. So ngĩthiĩ na mbere na kuongerera mĩmera mwanya mwanya, kinya ndagĩka ya mũthia rĩrĩa twarehire igunyũ tũkĩona nĩ ciakua, nĩyo ndamenyire ndawa rĩu nĩyo. Ngĩhũra kĩmera kĩmwe, andũ othe matiagethete mbembe itũra rĩrĩ, no ndahũrĩra mũtumia ũngĩ mũrata wakwa igĩthira. Thĩinĩ wa gũthondeka ndawa ya ngũnga, nĩ thiaga ngatua mũgwa nũgũ, mĩbangi na mĩmera ĩngĩ yothe. Mũgwa nũgũ na mũbangi nĩ ndĩmĩkagĩra thĩinĩ wa macini na ngamĩrenganga, ngacoka ngamĩkĩra maĩ-inĩ. Thikũ 7 ciathira nĩrĩo nyongagĩrĩra mahuti macio mangĩ marĩ mothe, cigaikara rĩu thikũ ingĩ 3 nayo ĩgakorwo ĩrĩ ndawa. Incubated nĩ KCIC ĩrĩa ĩkoragwo Strathmore Business School hau ũguo. Nĩ mandeithagia maũndũ maingĩ, ta rĩu nĩ marathomithia branding, packaging na sustainability ya company. Nĩ nginyĩte makinya maigana ũna thĩinĩ wa kũregister company, na nĩ ndĩreciria nĩ ndĩthondeka ndawa ĩrĩ nyingĩ mũno. Niĩ nĩ ndingĩũria andũ othe magerie matũmagĩre ndawa cia kĩmerera gũtarĩ gũtũmĩra chemicals, na harĩ tũkĩonekana nĩ tũkũhutia mĩrimũ ĩno ĩratuĩka nĩ cancer na mĩrimũ ĩngĩ ta ĩyo ũguo. Andũ arĩa aingĩ kwanza anarumora arĩa matendete kũhũthĩra ndawa cia chemicals nĩ magĩraga, o ngĩetagĩrĩra verification ya KEBS, certification ya KEBS na Poisons and Produce Board. Ĩno thondekete foliar feed nĩ lita 30, nayo yumaga half liter ciringi 500. So ngĩhanda mboco ici, ngĩcoka ciakinya ciaumĩra twĩ tũnini rĩ, ngĩcithondekera foliar feed, ngĩkĩra, ngĩcihũra, ngĩhota kwĩyũmĩrĩria gweterera mbura. Kuma hau ndĩracoka ndĩracithondekera ya ũme, nĩ kũragĩte ũme na white fly. White fly ndiũragetagwo no nĩ kagunyũ, nĩ kaburuta ka white. Jacqueline Wamuyu ereraga kũhĩtũkĩra njĩra ya gũthondeka ndawa cia ngũnga ũndũ ũmwe na bataraitha cia mathangũ kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩmerera, na ũndũ nĩ mũhotithĩtie gũkorwo agĩkinya ikĩro itiganĩte kũhĩtũkĩra wĩra ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, tabarĩra ya mwĩreri kuma Mirera, kaunti ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.